Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunye kia wonjoria ciakorire wacu mugunda mwendika gwace gatungu ni kwenjera marigiti ni tene mboga itanahoha ni mwihoko wakwa ni ati ni uratwarithia kigarigari kia muturire na mbere ni njitagwo Ngugi wa Karanja mubui wa mbari ya marigo guku ni gwa Kameme TV tukuheaga mweke wa gukorwo ukiona maundu matiganite ma kiwonjoria ona ningi wakiena kanya ga guthoma maundu matiganite ningi ma kiwonjoria nigetha ugie na ugi wa mwanya nigetha hindi ire kuonjorithia ukonjorithia wina mana ugi no cio ni wigiriki witu age macietaga mbeca age macietaga kahiu ndiwe kwanyu mucietaga atia icio nicio mbeca ni citumaga mundu akorwe na hinya dia dikure ikagio kamuti nigetha emenyeke kana ndiku nike twambe tuikie kamuti thiini wa dia yake gunye kia wonjoria tumenye haria irikite na njira ya gukorwo tuikorera mamwe ma maria tukuhaririirie kuigita tiguoya thutha wa kuhauka kwa ogitiri kwitukira tharikira itiganite mundu ni afatie kuya wigiriki wa mwanya wa kwigitira we mwene hamwe na indo ciake ikerekaine ritu ria mbere tukwaria maingi megi ogitiri tukiheo utari uyu ni Infinity General Security Systems ona thengia gicunje kinene kia mbeo njithi gukaya kwaga mawira turatungana mwanake ukinyukitie makinya manene ma kiwonjoria kinyagia gutambulika ta njorua ya wonjoria gutire mundu ungienda kuonjorithia indo ciake kundu gutari na umithio ikerekaine ritu ria itumiro ria mbeca tukurunga maingi megi ucenjani wa mbeca nenda-ini niyo ikaine ta online forex trading maya no matemo maingi menjerani amu kigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme riri ni ikereka ria mbere ria tabarira ya kigunyo kia wonjoria ratukoragwo tikingurika makambuni matiganite wirora makoragwo makiruta na ndire mathia na mbere ukorwo magituthondekera we wita mwirori na mucihuthiri ukagia na ugi wa mwanya maita maingi ngwiraga hingo ciothe koranirie ni kwendana nikio nguheaga kanya ga guthi na mbere ukorwo kinjariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumiri nguhe kwetukira 21182 ona ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyo kia wonjoria undu wothe ungenda ukorwo gitwira maundu mothe ungenda gukorwo ugituria nituko tugucoke nigetha gutigirira atio nawe wi hamwe na ithwi tukiambiriria mugeni witu narikitie guka nigetha tarie maundu matiganite na uria o mekaga meta kambuni wi mwega gwendo geithie murori wakwa umwire ritwa riaku no mwire wira uria urutaga wi mwega njitagwo Mugai Paul Mugai kuma kambuni yetagwo Infinity GS Limited ni kambuni ya systems cia ugitiri na nicio tukoragwo tukihuthika nacio kambuni ino ndamianjirie mwaka wa 2015 ndarutaga kambuni ingi ya ugitiri miaka mingi ya Israel na niho ndakorirwo ngioya experience yakwa nginya umuthi uyu nigetha ukena kambuni iyo ri wambiriria te nginya hau tukinyete muthenya umuthi tondu ndari mwandike miaka mingi ni ndeciririe njake kambuni yakwa ingiandika andu especially andu ethi ndaritaya ndiminengere ciana ciakwa nigetha kambuni yaku yambiririe ri wabataraga ki nigetha kumiambiriria ndendaga mbeca no ndari na bahati tondu ni ndathondekete network andu indo ni andu koguo ndahirwo wira ni andu na makihe uhoti wa kuhota kuruta mawira macio no tutari na njira ndikadikiru utwire kambuni yaku irutaga mawira mariku ina ituge 4 kana 5 gituge kia mbere ni physical security indo cio gitiri then ni tureka uhoro wa telecommunications kana indo cia kwaraniria then ni tureka maundu ma infrastructure uhoro wa fiber o maundu ma cables wireless systems nigwenda ututari na njira ndikiru tukiambiriria wambiriria gitugi kia mbere oiganekio gia physical tatutaririe hau mwikaga atia uhoro wa physical security ni twendagia systems ta cia scan andu mukiingira kundu tuge for example ni uraingira fegi kana shopping mall kana thibitari iko ici uhoro wa security ni thiete iguru muno koguo ene biashara ni marenda kurigiriria indo ciao na kurigiriria maisha ma andu so indo iria turendia ni cia scan andu makiingira kuma gate-ini marugiri-ini ginya mirango-ini ya kuingira mawabici na kuria kungi rugiri-ini ni twikaga a system itagwo perimeter protection
kana intrusion systems haria twikiraga fiber cable ina sensors. Fiber cable yo mundu agitua kuruga rugiri igatuma an alarm niguo tukahota ku dispatch team. Andu acio tura dispatch no nginya mahote kwaraniria. Riu ugakora indo icio ciothe turendia ni nyitanite. Na kio gitugi gia keri? Gitugi gia keri ni telecommunication. Telecommunication no ni wide muno, no twendagia thimu cia mawabici mukahota kwaraniria wabici. Ni twendagia wireless tuge mwina wabici Nairobi na ingi Mombasa. Between area itagwo wide area network ni tukaga hau na tukamuhe equipment cia kuhota transfer data between the two offices kana multiple sites. Ni tucokaga tukendia radio cia communication, twendagiria mathigari ici private security companies ona na andu aya mareka kambuni ici ireka patrolling system. Wina facility nene ta factory kana mining ni urenda patrol utuko, ni twendagia systems icio. Gitugi gia gatatu ni power backup systems. Icio ni indo ta inverters, power backup systems. No tuge na githungu UPS, inverters na rectifiers. Then he gitugi kia mwisho na kio ni asset na inventory management. Under asset no guhe muhano. Tariu twina central government na twina devolved government. He indo maragurire cia thibitari equipment cia goro muno, na indo icio ri ni kwenda go protectwo tondu ni investment thirikari igikite atia. Riu ithui ni tukaga tugekira tagging tugacilable na indo twitaga barcode. No guhe muhano ta supermarket uria nguo na indo iria ingi andu maguraga ikoragwo ina tunyamu ungitua kuma utarihite gakarira. Uguo no guo tagia kindu thibitari tugatag na tugeka inventory ni undu niguo ikorwo managed properly na gukorwo kwina accountability ya indo icio. Ni jwe kambuni ro yothe igituika ni kwambiriria kio niki kiao ni kuri andu aria koragwo igibanga gukorwo kiendia indo ciao. Hino tutaririe mukoretwo mugitargetia andu ariku thiini wa biashara-ini yanyu? Twina customers maita meri, twina thirikari na private customers. Na tuthiete across the board. Gutiri mundu tutangienderia indo citu. Mundu no akorwe na thibitari yake ena indo nyingi, mundu no akorwo na wabici yake ena indo nyingi, kuma computers, kuma laptops, kuma indo iria mundu angikorwo akienda kurigiriria investments iria angikorwo ekirite. Kwina macukuru tondu still under asset iria jugire asset management ni gukora tariu twina project ya library yo mafuku nimo marenda kugiririo matikaiywo ni arutwo. Riu tugekira tugatag mafuku turamita library management system, no still ni under asset management. Twina factories kundu ta kwina indo cia production ni marenda ku monitor their assets. Tugoka tugekira asset tracking, tugacitrack itikore na ono ndomwe kunyitithania ku enhance production. No wega muno mwirori wakwa tuthitio na mbere uko tuthoma maundu maingi muno megi kugitira indo iria twina cio nyumba citu ona mathukuru na indo ingi ciothe. Na kio nguraga hingo ciothe ikorwo ina kiuria ndukarigana no guthi na mbere ukorwo gituria kiuria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook, no twandikire ndumiri nguhi kwetukira 21182 ona ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyo kia wonjoria. Kiuria giothe ungenda ukorwo kiuria Mungai eha nigetha gucokiria na njira yerekereire. Tugicokereria ri indo ici ni cia kirathi kia iguru na ni irabatara gukorwo ati mundu akigia na gucihutha ni irabatara gukorwo akigereria guthomithia maundu macio me mothe. Inyu mwita kambuni mukoragwo mugithomithia andu aria muneaga indo cianyu? Ni tuthiurukangite kundu kuingi muno ona to Kenya nginya nja. Ithuĩ enyewe tugithoma tondu githomo gitithiraga. Riu twathoma tukaga tuga transfer that knowledge kwi mundu uria urenda kugura na aria marenda kumenya. Ingikuhe muhano ta riu thibitari indo citu mwacigura we wacigura we niwe wagura cikoragwo cituikaga ciaku cigacenjia moko igatuika ni ciaku na no nginya umenye gucitumira. Riu tugaguthomithia uria urihuthagira na uria uricihuthagira wega niguo uka extend life ya nyamu icio igatura muno na igaguserve wega. Indo citu ciothe ikoragwo in two aspects, kwina software na kwina hardware, na indo ici ciothe no nginya igakorwo ikiaraniria. Tugekira CCTV, tugekira access control
neo access control tuge thikũ ici nĩ biometric. Customer kauga aca ndienda kũmĩiga wabici yakwa, mũndũ no oke na akue kĩ aiye. Rĩu tũkamĩkĩra kĩ what tũreta cloud internet-inĩ. Rĩu gĩkĩ gĩothe nĩ gĩthomo tũheaga na customer, tũkamũhe gĩthomo nginya rĩrĩa tũkarĩkia tũka-hand over system kũrĩ we, na rĩu tũgakorwo tũkĩmĩ-maintain. Hihi no kũtũtarĩrie mbeca iria mũkorwo mũkĩrĩhia mũndũ kũringana na indo ciria mũramũnengera? Ndingĩhota kũgweta bei tondũ indo citũ nyingĩ nĩ customized. Ũkoya gaka ũkanyitithania na gaka ĩgakorwo system. No njuge nĩ twendagĩria nginya mĩciĩ. Ta rĩu twĩna project cia ku-automate mĩciĩ. Ũgakora mũndũ nĩ arenda wakinya mũrango-inĩ waku ũrenda kũhinya button kana thimũ ũkahinya speed dial, gate ĩkahingũka. So gate ĩyo nĩ automated. Waingĩra gate ĩkehinga. Ũgakora wewe ũkĩenda kũhingũrĩra mũndũ mũrango nĩ ũrenda kũmuona na nĩ ũrenda kũmwarĩria. Haya, hena andũ mena ciana na nĩ matigĩire andũ angĩ ciana nĩ marenda kuona kĩ mĩciĩ yao. Koguo ũkagũra kanyamũ kau kamwe na gagakũigana. Koguo across ũngĩkorwo wĩ mũnini wĩ gatagatĩ wĩ igũrũ nĩ tũra-serve market yothe. Kwĩna andũ makoragwo mena manyũmba maingĩ na nyũmba ĩyo nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkinyithanio indo icio ciothe, nĩyo mũreta integration, na ũhoro wayo no tũtarĩrie. Rĩu tũreka what we call na gĩthũngũ tũramĩta integrated security systems kana management. Ũgakorwo tuge wĩna manyũmba maingĩ ũguo ũrauga, kana mũhano ũrĩa nyendete kũheana nĩ bengi, tondũ bengi ũgakora headquarter ĩkũ ĩ Nairobi, ĩna branches bũrũri wothe. Ũgakora nĩ marenda kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ guothe. Rĩu ũgakora headquarter nĩkuo kwĩna kĩ tũmĩtaga Central Command and Control Center, harĩa metha ĩmwe mũndũ ũmwe akona site ciothe. Na rĩu kuonganĩrĩria nĩ arenda kwaranĩria na andũ arĩa me kũu. No na nĩ ũndũ nĩ indo cia security arenda kũhũthĩra kĩ maybe a private line. Koguo akoya radio akarĩria mũndũ kũrĩa. Ĩyo nĩyo integration. Software ĩmwe ĩkanyitithania indo ici ciothe nĩguo management na monitoring ĩgakorwo ĩ hũthũ. Nĩ gũtũtarĩria itanya rĩmwe rĩanyu rĩrĩa gũkorwo mũkĩandĩka andũ aingĩ. Ndikana hihi no tũtarĩrie itanya ta rĩu kana rĩakinyĩ na mwandĩkĩte andũ ta igana? Tũrandĩka andũ na projects tondũ tũrenda tũkinye handũ tũkorwo twĩ sustainable, tũige andũ aingĩ. No niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie ndĩrenda andũ ethĩ, tondũ andũ ethĩ nĩo aingĩ matarĩ na mawĩra. Koguo ũrĩa tũrambia tũramambĩrĩria na attachments kana training. Mũndũ ahĩtũka tũkamuoya on contractual basis kana kahinda kanini. Rĩmwe no tuoe project nene tuge ta county headquarter, twĩkĩre infrastructure ya communication na security. Rĩu twĩna project nene tuoyaga andũ aingĩ on short term basis. No twĩna andũ arĩa twĩnao permanent na nĩ andũ 15 permanent. Ruta kambuni yako gũtuĩka atĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩetha ũgĩ wa gũkorwo ingĩgitĩra indo ciakwa, nĩyo consultancy. Hihi nĩ mũkorwo mũkĩheana motungata ta mau? Niĩ personally nĩ heanĩte consultancy kuma mwaka wa 2005 na he aruti wĩra a thirikari aya metagwo tuge ona public works. Ndĩmaheaga mataro tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũranyitana na technology, ithuĩ tũrathiĩ exhibitions all over the world. Tuoka na knowledge tukaheana, tumaheaga kĩrĩa twĩtaga technical specifications, tukama guide kĩrĩa mekũgũra, ũrĩa kĩngĩruta wĩra, ũrĩa gĩkũmateithia. No twĩre ta capital ya kwambĩrĩria kambuni ta ĩno ĩgĩkorwo ĩhana atĩa? No njuge ndingĩgweta mbeca, no njuge ũngĩkorwo wĩna meciria kana hakiri cia technical no wanjĩrĩrio na rũciũ, tondũ nĩ hakiri ciaku ũrendia, tiguo nĩwe ũreyendia. Consultancy ũgathiĩ ũkaheana mataro ũkarĩhwo. System nĩyo ũkũnidi kũgũra na mabengi nĩ mahingũkĩte na customers nĩ makorirwo andũ akũmenya mũno nĩ arenda gũgũteithia. Koguo angĩkũhe wĩra rĩmwe nĩ egũkũhe down payment wanjĩrĩrie, na ũguo nĩ ũguo twanjĩrĩirie, ũkaheo down payment. Rĩu wa mbeca ciaingĩra nawe ndũkahũthĩre ũru, ũgathiĩ ũguo wambatĩte. Ũngĩgathĩrĩria indo ciaku na njĩra ĩhana atĩa? Tũtiragathĩrĩria mũno, ina wĩ ũrĩa tũngiuga nĩ tũreka marketing, tondũ nĩ tũkũrĩtie experience mĩaka mĩingĩ. Rĩu ũgakora andũ arĩa maramwĩta nĩ aingĩ mũno, mũgakorwo mwĩna wĩra mũno kũrĩ ũrĩa mũngĩthiĩ nja ku advertise. Koguo tũtikoretwo tũkĩ advertise. Twĩna
twina andu maratwitira wira. Mureka atia gutigira ati indo cianyu ni ciakinyira andu aria maracihuthira kundu guothe? Ni kwaraniria na andu. Tukoretwo tukihuthira what we call word of mouth. Customer iganira na akena akera ari angi. Ni ngwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho na wire muri uri kuria angikuona. Mundu wothe no akinye haria agiriria gukinya, na especially andu aya ethi tutige guikara twetereire tukandikwo, tondu wina ujuzi kana wina uhoti wina meciria mahana ona no wanjiririe kuma haria wagirire. Kindu kiria ingienda kuga ni ati no mataro magirire mundu akuhe njira iria wagirwo guthie niguo kinye haria wagirwo gukinya, na ukorwo kiaraniria na andu niguo umenye uria maundu marathie bururi. Ni wega muno tondu wa gwitikira gutwariria na muno makiri na kuhe mbeũ njithi mwihoko ati tithiruko na no magie na kanya ga guthii na mbere na makorwo makigia na mabiacara mao na mahote guthii na mbere. Mwirori wakwa gwicio no wakorwo kiigua horo ucio na njira yerekereire. Akorwo wi mundu mwithi ndurabatara guikara thi hau ati wikare winyitite ruthia, no wambiririe undu waku urabatara mataro nginya utuike kindu kinene. No ucio ni wigiriki witu tutabarira ya kigunye kia wonjoria gutigane twakurehera andu meguguthomithia maundu matiganite ma kiwonjoria na we utuike wakorwo kiuhigirira. Tutikire twambe twikiriro hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere.